Hebu tupigie tena makofi mazuri. Ohiki warajiko ohano guo. Na orai wajiko itoro wega. Tono mutumia mwana. Orai mundu waku. Kama ona ndo machaka mkete huko guo. Kora ari mundu wa wana. Ha tutigira ina kedu. Ole rai. Ohiki warajiko wega. Tupiga makofi mazuri. Yesu nekelele. Karibisha. Mbele ya karibisha utukatani wako. Lero kama kukaribisha mundu wetako ngaro ya Junior. Kale atutigeiruo riu nako tutigeiruo niko katurara iguru no ni bietu na nacio ngi moke menya ani ndimuteyite muno ngaro ya Junior ona imete kono ni muno endo okato atweke goco na muririkane karangu wa muraya Ruraya urai karangu wa muraya Ruraya Zanzibar okay. Bwana asifiwe. Ngai Yesu muriganĩtie nake high five mwĩre hi. Ona mũndũ tarakũgeithia mweherere mwĩre hi. Wajiko arĩ mũkeni nĩtiguo. Mũndũ ũcio muriganĩtie nake mwĩre high five ũkenete ũguo high five. Ngai andũ atatũ mere hey. Tũgeithie. Ngai andũ atatũ mere hey. Anjĩrĩria kũrĩa thutha ngai andũ atatũ mere Ile hapihera. Uzoke ujite usumuriganĩtie nake guoko kamunyite uguo. Munyite no munyita. Wa munyita guoko. Atira muigwa no munyita guoko. No kinya celebration wele thakare no munyita guoko. Munyite wera no munyita wera. Ukimurumia guo mukerio na ukerio guo. Amagwa joma matia no mukeria. Ukimugetheri wego uguo riu mugeithia rugamise. Omwe togose ngai uguo sege wabiri omwe yugo mwere togose ngai ile tiguo ngai ni amondo mtu wa keyboard sikuoni uko wapi? Si usimame tia kura kibudi wikarite kiria ni uguo nigathe ruto chaka muke ile si uo soke otengere tuthie nawe ni haririe sinero tui Yes. Haya. Mwagi wa kibudi kila hau. Tengeneza mambo.
maku hari uri mundu wothe rugama na maguru maku oya moko maku cukiingira kigongona-ini oya moko maku meri aikona hote gutumura kanwa gaku wire Ngai thank you oya moko maku na iguru kono witikitie Ngai aikona witikitie ni kuri Ngai oya moko maku na iguru mundu wothe era Ngai waku ni wega era Ngai waku ni thank you oya moko maku aikona wikarite thurugama oya moko maku na iguru mundu wothe wire Ngai waku ni